Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũthĩi wa mũtu ya Capewell Rajan Shah akoiga marĩ na mwĩhoko magetha marĩa matanyĩtwo mweri-inĩ wa kenda gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley nĩ mekũnyihanyihia ũkunderu wa mbembe ũrĩa ũrĩ kuo gwa kahinda-inĩ gaka. Since 1999 and developing household brands like Soko, Pearl, Rani, CIL and Amaze. Our support for the government's manufacturing pillar as the Big Four agenda and also driving towards job creation in this country. Thirikari nĩ ĩrĩga kwanĩrĩra itanya rĩayo rĩa kũgũra mbembe kuma nja ya bũrũri mũigana wa ngonia mirioni 11.1 ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩrehete ngucanio gatagatĩ ka arĩmi na athĩi a mũtu gũkũ bũrũri-inĩ gũkĩrĩkana ikinya rĩrĩ rĩa kũhotomia thoko ya gũkũ bũrũri-inĩ. Twĩna mbembe cia gũtũtwarithia gatĩna, no arĩa mendagia mũtu na arĩa me biacara-inĩ marĩ ona maũndũ marĩa marakiuga maratũma mbei ciongerereke, no nĩ wega we mũkenya ũmenye ona makĩongerera atĩ ithuĩ ta thirikari irio ciĩko cia kũigana. Ihinda oro rĩu kambuni ĩno nĩ ĩrugũrĩtie mũthemba mwerũ wa yogurt na ĩrĩa ĩthondeketwo na mbembe ĩgĩkũrĩkana ta Yola na ĩrĩa hũthĩrĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 250 harĩ kũgacĩrithia mũbango wa ũthondeki. A cereal milk drink is a new category in the beverage sector. It is a nice drink, N-I-C-E. Rajan augĩte mararongoreria kwamba kũhonia mabataro ma yogurt ĩno gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya gũthiĩ mabũrũri-inĩ ma gĩtaro kĩa Afrika ya irathĩro.